Wagwan, riria waigua nyimbo mwakishia gwetwo niki gĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro. Cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inooro TV thaa 10 nginya thinacara. Ngetwo Jona tũgĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Swals ni akinya nyimbo ni mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tuga post ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inooro TV. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikana na karibu sana thini wa tabarira ino wendete ya Mbĩtĩka Ihaaro-Inĩ. Ko tukoro tikere maundu megi horo wa mathako na ni mathako na makiria no ririkane by the way kwanja Mbĩtĩka cia World Cup ni guthira thina mbere na guinĩkĩrĩra koguo tuko tukira maundu megi horo wa World Cup na njira ndikiru weca biki haria hothe uri na baito SMS guthini wa studio 22488 twari cigi horo wa mathako guku bururi-ini na nja wa bururi. Na kama kawaida thini wa studio ndina ageni na ti ageni ni panelist aito every day tuna mundu gwitwo Festus Slango na ndina mundu gwitwo Mugure wa Kariro. Good mornings. Muhana atia kama kirakarite asa nie ndina mixed reaction. Wena mixed reactions au na nie ndida Brazil kana Portugal no wewe horu tondu we ni Portugal na Brazil nie ni Portugal iki alafu gacoka ngakena kidogo ni undu wa Morocco kuinuka na nona nginya kon nio maratuhete ni maroire tukuongerera ciga nona no Morocco ni rakuire icio ingi marathire nacio irari ciao ane ni ndikira ka uruhana te wiki yakwira hana gatia wiki yakwa ni rari njaga muno despite I was not expecting timu ya Brazil no inuke tene but again the best team won hindi ya Ngeretha mathaka na timu ya Norway and Mbĩtĩka icio kwa niaba ya mwiroreri kana muthikiriria ni cikinyite riu gikiro-ini gia semi final tondu timu ya France ni raingirire ira thutha wa kuhota timu ya Morocco na turakena muno na I think Africans aingiru tuthameire mwena ucio because France is the African team in Europe iria riu tutigite thini wa Mbĩtĩka cia World Cup. Yes haya nitugucoka kuri nyue ndiracoka kuri nyue ndakenda gatari kuria mwiroreri otugo kwira thini wa studio tabarira ino itagwo Inooro kana Mbĩtĩka Ihaaro-Inĩ. Mbĩtĩka Ihaaro-Inĩ ikoragwo gatakati kana ikoragwo igiuka muthenya wa Friday kwanjiriria thina together program-ini ya sport together thaa 2 nginyagia thaa 3 no ririkane mwiroreri ngwire kaundu ni ati Mbĩtĩka Ihaaro-Inĩ ikoragwo ikiariria uhoro wa mathako mothe guku bururi na nja bururi no muno kire tuko tukimurika muno ni kindu gitagwo World Cup. Mbĩtĩka cia World Cup tuko tukicira na njira ndikiru na aikoro ni ukoragwo kirumira Mbĩtĩka cia World Cup no ngumenyithia ngwire atiriri Mbĩtĩka ici cindĩtwo nĩ mabũrũri 8 kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie. Mabũrũri macindĩte Mbĩtĩka ici cia World Cup nĩ mabũrũri 8. Bũrũri wa Brazil ugacinda maita 5, bũrũri wa Germany ugacinda maita 4, bũrũri wa Italy ugacinda maita 4, bũrũri wa andu megwitwo Italy nao nĩ macindĩte na bũrũri ũgwĩtwo Uruguay naguo nĩ cindĩte maita 2 na bũrũri ũgwĩtwo Faranja naguo ugacinda maita 2, Spain igacinda 1 na Ngeretha igacinda rita 1. Koguo nĩ mabũrũri macio nĩmo manacinda World Cup. Rĩu kũroria atĩrĩrĩ kĩmera gĩkĩ kana rita rĩrĩ ni kuri timu igucinda World Cup itari yacinda ringi ni ukuigua hiringi timu icio itigarite tondu iria gicindete ici gutigara inyari ni hari iri yacinda tondu timu iria itigarite ho ndirona hena timu ya Norway na timu ya Switzerland icio ndiguciana iria cianungira World Cup iria ciacinda World Cup iria cindite nicio ndakwira itigarite Ngeretha ni anacinda Spain yanacinda bũrũri ũgwĩtwo Faranja wanacinda bũrũri ũgwĩtwo Argentina wanacinda na bũrũri ũgwĩtwo Spain wanacinda koguo Norway na timu įgwĩtwo Switzerland icio irakinyire kwĩta final na Morocco of course citirĩ ciacinda World Cup. Maundu maingi megi horo World Cup ndirarorire na matuko tukimarumirira ni uko tugikwira ndakwira thini wa studio twina mundu gwitwo captain Festus Slango na twina mundu gwitwo Mugure wa Kariro. No ngenda kwarĩrĩria na ithuĩ guku thini wa studio twina mundu gwitwo SMS na maita SMS tumite gwira namba SMS itu nio 22488 no thi haria YouTube channel itu ya Inooro TV. Mundu gwitwo Mugure wa Kariro maka Morocco ni yacokia cons Morocco ni athuriega ni andwega Saibarida ko na uhoro wa ngoro njuru no ndi mwega nie na ndakena ni gukuona na kiume giakwa kirakiri kiega maundu mothe magithiite makiri mega muno makiria
mathako-inĩ magĩtiganĩte oro ndũmwe na gũthiĩ na mbere na gũkĩng'etia mbĩtĩka cia World Cup. Nĩ mũraririkana kĩharo gĩa Kĩmucu kũrĩa mwena wa Thika gĩkĩrugũrio gwakwo nĩ PS wa mathako bũrũri-inĩ Elijah Mwangi. Kĩharo kĩu kĩrorete gũkorwo gĩkĩinĩkĩrĩra na kũnengererio kũrĩ ahũthĩri kana aikari a mwena ũcio wa Thika na kaunti-inĩ ya Kiambu. Mamwe ma marĩa na mĩako ĩngĩ ĩgĩthiaga na mbere iharo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũringana na ũrĩa ministry ya mathako ĩrakĩmatwarithia. Maũndũ makĩrĩ maingĩ na twathiĩ na mbere na gũikia maitho maitũ kuo, no tũthiĩte na mbere na kũng'etia kĩharo gĩa kũrĩa mwena wa Rũring'ũ kũrĩa gwaitũ All Kalau, ona kuo Kalau no ndĩrona no kĩrathiĩ na mbere na gũgĩbangwo na tũgakĩhope maũndũ macio mothe magĩthiĩ na mbere gũtirĩ handũ megũkinya matuĩke nĩ makinya mũthia nĩ ũndũ wa mĩhang'o fulani gũkorwo yarĩkĩrĩra. Koguo mĩako nĩ mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere iharo itiganĩte icigo itiganĩte cia bũrũri na tũgagĩcokia ngatho ingĩgakinya mĩako yothe nĩ yarĩkĩrĩra. Nĩ ndĩramenya mũikari na Wanjikũ nĩwe gũcokia ngatho makĩria athaki na arĩa andũ othe anyitĩte mĩna endi a mathako magĩtiganĩte. Nĩ twagĩũka nĩgetha tũkĩrung'e ũrĩa gũgĩikarĩte. Ndarikana ngimwĩra haha andũ a Portugal nĩ mwarĩ mũinũke mũtiarĩ mũthiĩ haraihu na mũru naguo mũgĩtĩkĩra rĩu tũtirakĩng'etia ũrĩa gũgĩikarĩte no tũkĩririkane mwĩroreri makĩria arĩa matanahota kwĩrorera ngucanio ya andũ megwĩtwo Morocco na Faranja magĩthaka ũtukũ twĩnayo na no tũkĩambe tũkĩmahe mweke wa kuona mbaũ icio. Here's Dembele. Osman really laid the blame here at the keeper. Icio nĩ mbaũ cirahotanire kana irateithirie timu ya Faranja ĩrĩa ĩracaria gĩkombe kana ngerenwa yao ya gatatũ ya World Cup. Ririkana nĩ mahotete rĩa mbere 1998 gũcoka makĩhota 2018 kũrĩa Russia na makĩhotwo final ya 2022. Koguo ngwĩciria marenda kũrora kana nĩ mekũhota rita rĩa gatatũ gĩkombe kĩa World Cup. No nyende ngucanio ũramĩonire atĩa na Morocco ti hũthũ by the way. In fact before joketie kiu ri ugitara andu aria mahotanite no wariganirwo ni Argentina. Argentina ni cindite maita matatũ na kehere ka historical ka Argentina tondu ni shabiki wa Argentina 19 na mwaka wa mbere kuhota mahotire 1978 mena muthaki wetagwo Mario Kempes niguaga makiuga athaki aria manakorwo na ngumo kwa ni Mario Kempes mahotire Netherlands mekwa muci mahost twetwo Kempes wino ngucia Kempes oiga Kempes kamenya Mario Kempes ari muthaki wa Argentina makihota me muci kwa 1978 1986 Maradona akimateithia kuhota nake Messi aramateithia kuhota last time out FIFA na Messi tikiuga ni FIFA na mĩario ĩtangĩkĩrwo mũkonde thĩinĩ wa gĩkĩ nĩ tuonaga we can even mention andũ bado marakuĩtwo magĩthaka na Misiri by the way nginya Messi ate penalty rĩ Infantino akanyita mũtwe na ni president wa FIFA ĩyo ti Ari tabatari horo wa ngucanio uramenya atia ndirorere mubira cio ndiroreire gibindi kia mbere ni ndirathira kwĩigĩrĩra mbaũ itarĩ bungane na nĩkĩo njũkĩrire tene nĩgetha ngorwo ngĩona highlights icio na ndona andũ megwĩtwo Morocco ndiũĩ kana tondũ matarĩ na mũthaki wao mũndũ gwĩtwo Saibari ũrĩa mũndũ coaches arahurũkirie mũthenya wa ira matinakorwo makĩhota kũmatha mbaũ ona chances matinakorwo makĩhota gũkirĩti wega ũrĩa tũmenyerete makirĩtĩte magĩthaka ngucanio cia makundi na koguo waikinya ikĩro ta icio tũrauga ũhoro wa experience na ũhoro wa andũ gũkorwo marĩ confident na level ĩrĩa marĩ ya mũthako Morocco gakiona maundu mao magaithi makimatururĩire tondu rĩu ndũngĩhota kũringithania timu ici cierĩ wagĩrĩru wao na umenyo wao no ũgĩrĩru wao wa timu ya Faranja gwakinya nĩ level ĩno ya quarter final nĩ maramenya hatirĩ chance mabatiĩ gũkorwo magĩte angĩkorwo muoroto wao nĩ kũinũkia gĩkombe kĩa World Cup mwaka wa 2026 na koguo nĩ evident France onao makĩrona itanya rĩa gũkorwo makinukia gĩkombe gĩkĩ rita rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Festus Morocco nĩ ĩrarĩ the only tumite the last man standing wa Africa was the best team win yesterday reke njuge guo because ni ndireroreire ngucanio yothe from minute 1 ndikwena ndiracungaga kidogo me I watch ndirorore ino ndiracungaga I watch ni mupira uria uranema ri ni 4 na 1 pm no ndamenya ndiroka wira ri I have no problem no ira wa 11 ri ucio ndingiragire kuona but I think Morocco was lucky gukorwo magicoka bao igiri tu because first half Mbappe ni aratete penalty of which ni rari na contention na we gwituka ni kuikia reikitie no VAR ni ra confirm ni penalty then Bonu ni aramateithirie gwika save ta ithatu koguo ukirora thiini wa 90 minutes ri Morocco wa lucky to gukorwo mabungitwo bao igiri tu tondu in my own opinion ko ni cira ingirire bao icio ciothe ri ingirakinyire ithano
and at least Morocco was finally exposed because Troy ni team complete muno because last time makinyire semi-finals na France no ya marutire semis ona bao igire kwa noti and we knew it is a formidable team until maracemanirie na timu ya France na nigurikana tukianjia Mbĩtĩka ici ni watũrĩtie haha tukirora ri turona ni timu iri kwingio ya gikombe ngikwira twi group stages it was very hard kuga no twakinya kindu round ya gatatu ri ngikwira France is very serious and it's a team matiri na star but they are complete everywhere kuma goalkeeper guka defense guka midfield no kirora Morocco muno maratoreirio hau midfield ona thengia wa gukorwo Saibari ni arari na injury ndanathakithio ira ni arahurukirio ri I think ona ngirari ngucanio yo ri ndari change na ni angirekire tondu mibira ona ndirakinyaga he namba kenda hindi kurari uhoro wa attacking force ya Faraja gukerwo Bakola Usman Dembele mudogo ito Michael Olise na mudogo ito Kylian Mbappe watika ti kiriya guthakwa nakio ti defender inge mangiota gwitiria attacking force ya timu yo no ririkane andu megwitwo Faraja ni maraikite ihoya gwi FIFA muthenya nigetha muke mathake ngucanio na makenda kuhererio yellow card ya mundu gwitwo Olise ukiririkana ni merigite guthengia red card ya muthaki wa USA Balagon nari wa Arsenal at some point na riu uhoro ucio ugaituma uguo mundu gwitwo Lang'o arauga matua mangi maratuo ni FIFA kaida-ini gaka magatuma andu amwe icigo imwe makiria kumemona wa Africa na ndrone nginya CAF ni raigirirwo muno agikorwo nginyaria riu matiri leta na maikitie kana statement marutite gwigie uthakithia wa ngucanio ya andu megwitwo Misri magithaka na timu ya Argentina ni mendaga kandi ya Olise korwo kigaruranio gukirema na koguo iyo oguo ndauga ni evident France iri na itanyara kwinukia gikombe na tondu nuraririkana andu megwitwo Portugal ona omai na thake kiheri ega makire kironi kia midfield no matihotire ko makirutithania wira wega kana makorwo makijel wega na ku deliver thini wa ngucanio cia World Cup but ugicompare ru na andu megwitwo Faraja you can see seriousness within wa squad na forward iyo ya timu ya Faraja ni gutira bao ile gitu ukwenda tuone no tara Kenya Benjulia he mubira urathakirwo gatete ka Argentina na ira Faraja ni ranegenaga kana mashabiki ni marari na ati kugituika atia kuma VAR nginya center referee ni Argentina bũrũri umwe it happens because even harare ngucanio yathakithirio ni officials out of 5 officials ri atatu mari Argentina I don't think there's dikuona hena ham because even on mostly on ni nyonete riri African qualifiers cia maybe cia gwetha tigiti wa World Cup kana AFCON mostly ukoraga lineman eri na referee maumaga bũrũri umwe so it's not the first thing but again ni undu wa gukorwo maundu maria turakorwo maundu maria turona FIFA igika ma gukorwo kinda bias riri no tuone ta marari na intention ya gutigirira France ndirakinya gikiro kiu kingi I think ugo niguo ingiuga na tondu kororagio atiriri threat nene muno ya Argentina no World Cup it is France haya gucoka gucike game ya Argentina ya France ni athakithio ni Argentina but face ukirora undu ucio haha na maithori ndigwiciria no ukorwo ndungihiuka kumenya ati uguo niguo at club level ri no korwo wa Kenya no do supportaga rege timu na mutira support timu muri no as a national gutindika timu marefari ma Argentina matigirira Argentina ikoro na anizia passage aiko threat ni Faraja na kuthutha nikio maranegena makaiga atiriri no ikoro ya tatu meke haronia kumwe no urio kio mateithia ri akoro ti wa kwao especially even VAR Argentina riu hau niho nake ngai akaigagira nigetha gateithia munyonge wake tondu wa riri maundu mothe maragikika hatharani ona mungigeria gutindikiriria moimirira fulani kana kugena moimirira meguthie undu fulani gukarema tondu ruira mungirekire ate nigetha ati mugete ru Morocco ni hena bao ya tunyo kana hena maundu magi. I think they were also fair tondu ukirora penalty ya Mbappe ri ni agira kinyirite mubira no arakururia kuguru nigetha ategwe ki atia no VAR o mu Argentina ucio rari VAR-ini ri ararora na ara confirm ni penalty I think they were fair but ithuĩ twĩtathaki na kana eroreri na maũndũ marĩa makoretwo makihanika ri ni turareizaga question tokirora riri bao ya Argentina ria yeheririo ya kerĩ ri the same thing niyo yahanikire magithũ bunga bao ya gatatu no riu Salah agithii gu complain akerwo ni ba no ya Argentina ni rutu maundu tatu ni did you like the Egypt handle Argentina
Me ni ndero ile mufiro cio nagikena muno. It was very nice because I think World Cup ya ritarere. Winayo. Niki wina kio turekere kigwe thaici atututiri ni ukura kire na kuota imwe peke yake kura na gucanio imwe tu okay gucanio twaririe gucanio tondu ndingi ni maraigua mena na Misiri ndingi ni maraigua mena kindu giatigirwo iretwo bitter aftertaste because we wanted Misiri a hot fairly. No, in my own opinion, na kaigi ni juga maoni makwa ni makwa ti mainoro. I think bao ya gatatu ya Argentina it wasn't fair because ukirora Salah makiata kuguo ri though ni atete mubira but koda akinyirwo akigwa ri ni angiahotire kuwini mubira ucio back nona no riu athi go complain kuga nake ni ekwo foul hari ari referee akirega na akirega but ya Argentina ona ndiarorirwo no ya Argentina ri Misiri mafunga ri VAR igitana na igithige confirm ona igikwo atia so I feel there was gutiari fairness thini wa mubira ucio ikaundu gaka ka president wa FIFA Infantino kugeriria kana kuna kagikena muno Argentina igeria ona kunyita mutwe Messi ate penalty and still no rikane World Cup ya 2022 ri ni he comment ya mekire akiuga atiriri no ende kuona Messi akihota gikombe and it was a few weeks to the World Cup ugacoka kona uria mathakire na timu ya Netherlands nigetha magie tigiti wa guthie semi finals ri ukona Netherlands ni yairwo muno na mubiro ucio ndwathakithirio wega so sometimes tutirona fairness especially timu iria irathaka na Argentina because Messi is a favorite of FIFA. No rikane ginya bulata hindi augite ati between Cristiano and Messi Messi is a footballer, Ronaldo is a hairstylist. So they should be neutral. They should be neutral na niona kaundu kau ni gatumite athaki ingi atene makoro makiaria makire kuma gicigo giki kia Afrika kana gitaru kia Afrika ukona andu matire kindu kingi maretigira ni ukuga FIFA ina mwerekera na niyo ete murugamo fulani na hena timu cia kuma icigo fulani ni irandikithirio no nginya itikae gukira handu-ini hatiganite na gukorwo ringi ni tugweterera ngucanio ithire ringi ni makaruta statement kana marute murugamo wao no ni mamurikitwo na njira nene na oguo Festas yarauga ngucanio ya mundu gutwa Argentina magithaka na Misiri ni yagire fairness ya o mundu wothe no tari cambiki kana utari utaraere wa maundu ma mubira ni ukota ukorwo question uria ngucanio yako rio githakithio no maitho mothe makire gwi FIFA Infantino na kitu kigwo uria agukiuga tukirikia cia World Cup ri nikio thomete tero ni nyonete ma goalkeeper ni maracaina muno tero goalkeeper wa Norway ni angenirie muno magithaka na Brazil mathakira na Brazil kipa ucio ni athakire wega muno he kept them in the game haya athaki striker ni meajitie go stand for their team ngara Harry Kane agithakira Ngeretha Haaland agithakira Norway Mbappe agithakira Faranja Messi agithakira Argentina ona Ronaldo ndari muru muno agithakira timu yake ya Portugal the stars are coming out tene turonaga master makiaga kuoneka World Cup but why are they missing penalties nyonete Messi ni atete penalty Mbappe ni atete penalty Messi atete kwa jigiri ate ile mwe ya Austria neno ya Egypt nikikiraria kingi ni pressure I think sometimes ni pressure but again it happens because taru thini wa mubira wa maguru twi Lionel Messi na Cristiano neo athaki ariega muno but in their lifetime in their career ni maluzete penalties kwanja iria very crucial so it happens in football but ukirora riu taira Mbappe ni arari na pressure ya gutigirira ni iganania bao inyanya urondo mwe na Messi nayo penalty yo bado ya Egypt no yari na ciuria so I think kuri ona tumaundu tutarathie wega but sometimes pressure ni tumaga mundu age gukorwa agifunga penalty but we also have best goalkeepers in the tournament haya mundu gitwa mugure timu cia Africa twaina timu ikumi cia Africa tigo Tunisia inukire itathiete round iyo engiri ici ngene cia kinyukirie round iyo engi na ciothe irahotirwo with the last minute goals niki kiraria kingi niki ni madasho kana ni what is the problem niki tutari ni mayo kiuria kiega o kiuria ki wajuria ni ndiroritie mashabiki kana fans akwa thini wa page yakwa ya mugure wa Karuiro na uhoro wa mentality kana uhaririku mwega wa meciria uhoro wa confidence no uhoro wa kuthaka ngucanio kuma ndaika ya mbere rire referee ahuhire firingi nginya ndaika ya mwisho na uhoro wa exposure na experience ya gikiro kia stage ya World Cup ugakora timu cia Africa ni irathinikire muno ni uhoro ucio makire ire ciothe cigire thini wa round of 32 cirangangana muno ndaika ini cia mbere wikuruko nginya ndaika ya 70
of course mihano mega ya timu cia Senegal, timu ya Misri, na DR Congo, Ivory Coast, mugafunga na mugathaka muthako mwega muno na mundu othe akorwo na guarantee ya kumenya aya nitugire round of 16 kana aya ni maraigire thini wa ikireka ria quarter finals, no wakinya kurekereria tukaga hinya kana mandashu kana mayo mauko tukirekereria ngucanio wega, na no uhoro ucio wa kwaga kurekerera wega kaimana kana ukorwo na hinya wa kurekereria uria mwambiririe mukiambiriria undu uria turatuma tugikihurwo naguo ni timu cia itaru cia ruraya tunatigana cia World Cup ni tukugite ni gututhomera imwe cia ndumiriri cia aria maratwarikira taruhe mundu rajira tago DK wathi ndigwa rajira atiriri kuringana nake decisions nyingi ciari against African teams kwaja kaiga hii Argentina na Egypt iliniuma sana. Another talking point ni Trump calling FIFA to overturn a red card against American player karuko gatiraka ni gandu gima gatina kenia andu aingi haya mundu gwitwo Kamau yuko muthomithia mathako Kamau ala neti tondu riu ararigwo ari okirathi areciria ati wasikilizaji ni team ndio wasikilizaji rataka ndagitari na ni aragira njutire anagira tufate gwika masters ndanyitania araiga ati sikilizaji na gabira muno etawa kama gwara neti haya mundu ngidona wakamira uthomeire ciaku ingi ndona mundu ngerajira atiriri ucira tutumira Mbĩtĩka cia gicini tugucoka tukitwa twakinya hau tuna mundu gwitwo PK Kimotho no wa kuria Gilgil arauga timu iria atigetie thiini wa Mbĩtĩka cia World Cup ni England na France. Obviously mundu wiroragira EPL no nginya support England. Twina Babanjao arauga game iria iradurire biu niyo ya Egypt. Twina Benson oro wa kuria Naivasha arauga salamu kwa wote we atigitwo na timu ya France. Gwiciria icio hena mundu gwitwo Mburu Kinyozi arauga for the last 2 weeks nderoreire show no muthe ni arorera na mwisho twina Nick Dungo wa kuma kuria Gilgil arauga riu timu yake yari ya Portugal no riu ni muthamu timu ya Faranja na ni mukenu Morocco ni rainukire Morocco mwarimu Kimani wa Mayuyu Kimani kuma mwena wa Mayuyu arauga timu cia Africa ingirahiro ngucanio cia guthaka ndeka 70 ngucanio gathirira hau mwarimu Jagoni akwamite arauga timu cia Africa ciagire horo wa stamina experience na gukorwo no horo wa kwaga biasness kana gukorwo marefari kana hena mwena uraegemeru hindi ciothe Africa ratha kana timu cio ni mwarimu Jagoni wa kuria mwena wa Kagira Kandara Denwa Taxi kuria mwena wa Olkalao Africa ndaramenya niki kirarire kingi na nogwa ya mwarimu Kamau wa Lanet no arathi na mbere na gugithoma na kimurutwo Isaac Best ura to na kia coach wa Murungaru ndamuona ni muthuri mukenu ni arauga finally muthaki umwe wa kirabu gia Chelsea Enzo Fernandez ni arahotire gukorwo agifunga bao na kogwo riu ni akenu Chelsea riu ni ragiria kabao finally muturoragia kana mario guku haya rekethi haria YouTube naho ndona ndugi makiuga atiriri Gideon Maina ni shabiki wa mathako munoi araiga atiriri ai politics na FIFA ni taundu umwe politics na FIFA no, that is politics because ndugikorwo ati referee ni akorirwo na report yandikire no riu president arahura thimu kandi ikeherio tugutithiaga uguo haya mundu gwitwo Daniel Rahimri arega tutikana compare the GOAT na Ronaldo ucio kogo no amenya ni mundu wa mwena uriku each and every person has his or her GOAT ndungito force gwita Messi GOAT when we have our GOAT exactly na ndigo ngodaga kumwira atiriri ngiga Ronaldo hana Messi kuringana na mundu endaga na o mundu e GOAT wake haya ugiagacoka kanjira atiriri James Gita waraiga atiriri whenever Messi wins they say it was rigged but whenever Ronaldo wins you shut your mouth please don't be biased because Ronaldo works hard na ndari ya kuguo hard you see even Messi muthenya tariwa na World Cup ino angimihota fairly tutasema na kuguo no tukauga haya mudugero to Edenville Hike ariga team France all the way le blue ko ne kuo turi haya mudugega tiretagwo ni haria kiria YouTube na ucio Rahim no acokera iga the only strongest team in the World Cup this in Argentina ugeka njira etagwo Martin Karugo ucio araiga team yake ni Faranja Yusuf Washiuri araiga atiriri ni aje locked from Elbagon mia niko na France hadi tamati isi ni haria YouTube channel itu ya kiria haya Gideon Maina araiga Ronaldo is the GOAT for working hard haya Charles Maura kaiga dira support Faranja tondu niyo ina Africans aria aingi how no hotori mundu woguo the African team in Europe ne kuo turi ndandita no he mundu geto njoroga wa kuria araiga Norway ga Norway ti njega
It's a strong team in each and every tournament gutiagaga surprise package like in dark horse. Yes, like in 2024 utiri mundu wonete Morocco igikinya semis. So I'll not also be shocked diona Norway ikigira thino because magitha kuria mathakire na Brazil England wataokota bana na kwaja Haaland because oni maramenya atiriri the aria marathaka thutha ri they are protecting to make sure they are not scoring matirafungo they are not conceding na ke Haaland agi opportunity ri agakuwa team that is what he did agithaka na Brazil riu thaici ri citigarite cigutigara inyamba Monday tutikimenya tisi tuikomba kuino heda tuirainukai katika Spain na Belgium hemo kuinuka prediction Spain Belgium I think Spain will carry the day. Spain Belgium Spain on Andres Spain on Andres Spain iko hota Belgium haya Switzerland Argentina tunaendeleza na tabiri na Greta na Norway nigakoro Norway onaniga ko Norway ni de England Friday gaya tu Friday tu haha Greta na Norway niga ndona Norway kihota ni de England haya Switzerland Argentina ironeka tari Argentina the goods in one's match according to me ndukio no mu Argentina kuga kichwa ni na nyende Switzerland ihota igiurio igenda Switzerland ihota no Argentina ndikahota ni ndwa on paper mage kugo ni makahota makahota very clear tariwe ndo yatikania nawe aigatiriri Messi is a golden boy for FIFA and Cristiano is a self-made player. He's more than FIFA. Ueta Morrison bro. And that is why Cristiano is my goat because okirora re Messi was born talented but Cristiano has worked so hard ukinya level ya Messi to a point that ginya ne ahotaga Messi akahota Ballon d'Or. But that is my opinion. Mundu ria nake witikitie Messi niwe goat wake ri. I respect that. Haya. Alphonse Geshoke araiga England. Ruke tuthie Mbĩtĩka maundu mangi. Icio ni Mbĩtĩka cia World Cup cie gikoro gya kweta final ndakwira muthenya wa muthi hwaini gukona gucene gatatu ga Spain magithaka na Belgium muthenya wa Sunday rucine gwakona gucene gatatu ka Ngeretha magithaka na Norway na Monday gugikia ni gwakona gucene gatatu ga Switzerland magithaka na Argentina icio ni gucene cia kweta final semi final gatha kuri by the way gatagati ni ka wiki tondu final ni weekend ni Sunday regi very good hai twire cigi horo wa Junior Starlets Junior Starlets turitu twitu twa bururi the wa meke 17 na ndi tutwaririirie muno na tutigutiga tugutwarana na tugunginya tuigire thini World Cup ya under 17 kuria bururi-ini wa Morocco omwaka uyu turi mweri-ini wa 10 mari kuria Pretoria South Africa guthaka na Botswana na tukira mwiroreri ni mehaririirie wega makiumagara JKIA makigwo kuria mwena wa South Africa magithaka Moripe Lucas Stadium na Botswana makimagutha na bao igiri gwa gibugo na ni mako magicokera na muthenya wa Sunday Ihaaro-Inĩ kia Nyayo ngwicire airitwa ya mundu gwitwo Mildred Cheche mekaguru kamwe thini wa Mbĩtĩka cia World Cup tondu ru ndigwicire he uria Botswana meguka moke mamafunge muci makiria ma bao igiri o maikarite ugo membere ya mashabiki ma muci koguo hakwa ndirona ta Mildred arikitie wira wake but akire na gucenio ya Sunday ya gucokerana na ndume gwitwo South Africa twamahotire na 1-0 2-0 koguo no marendo ithatu South Africa na Botswana no mahote gutuhura icio twi mbere ya mashabiki maitu Nyayo na wajiria Botswana ni twana twa banyana na bafana I like that ni watoto wa ino iritu na aitu Harambee Starlets nao tutiragithie WAFCON kuria Morocco Morocco ya marauga by the way riu ni maharirie ngucenio nyingi muno makiria mabururi mangi na ni moe kanya kau na riu hau niho Kenya turoire meke iyo tondu wina Morocco ngwire tondu ni tugukirekereria Raila Odinga Stadium ri Kasarani ni urona no kirekirwo nyeki ya kahinda gaka ri Nyayo ikire sawa ri mieke yo Morocco ingireka ona ithu tukoyaga rimwe ri tuthondeke wonjoria witu no gendi ri no ithu no tuko tukigwa wega muno makiria Harambee Starlets rungu rwa mundu gwitwo Belden Odemba ona makirika big gucire makoro makiumagara muthini wa mweri uyu magithii Morocco nundu wa WAFCON 2026 ria mwisho mari guku kwari miaka ta 10 ugo mithiru kairetu ke hau kagwimika bao getagwo mwana Halima Jereko Adam gakaririkana gagithaka kuria Thika Starlets ni rita ria korea mbere hindi yo yathakitwo ria mwisho Starlets mekuo kari form 4 ati hotero korwa kiumagara guthie guthaka WAFCON riu gakire kuoneke haririire kugwima bao muno makiria na gutigirira Kenya ni etiria muno makiria gikundi kiria mari turume group A mena haririria ngucenio niyo Morocco na mena Senegal
na mena Algeria akoguo mena nditi ikire ho thini wa group yo yao ya A no ndirona nimebangite ona gutuika itari njikire mukonde muno akora tuika athakia ya tiarihe mbeca ciao cia allowances kana cia njoherera riu ministry gakiurio agikorwo horo cio ni wama tondu turagiciona nenda-ini athakia cio horo cio no ukorwo ki affect ginya uria kambi yao ikihana na meharirie maria makiri namo magikorwo ni mekurorerwo gathina kau nigetha mahote gukorwo magicangararithia bendera ya bururi uria kwagiriire ri then we are good to go tondu ndigwicire bururi uyu ni thina wina guo wa mbeca twina hope ya Wafcon hope iho twina group imwe twina Morocco, Senegal na Algeria rango no ke kone mufira warume indora ndingiga tutire na hope no wairi tu no tukona chance kone warume me mathikane hau no igire commentator Drori akiuga ati Morocco irigite kuhurwo ni Kenya don't know whether you have twathire kucha hinde yore Morocco ndihuritwo no Kenya ya mahurire you faraja ni ramaguthire thutha kogo so we can still have a chance we can also beat France tugana na France Chan no tuma tondu marehaga team B ikweli by the Chan have tondu maririkane Chan yathakagwo ni athakire matathakaga nja wa bururi ru aria mataumagaraga nja wa Morocco ri na aria mataumagaraga akifarajanira ikaragirwo ni Morocco ri ni banta ko ri no ona kibadi toto ikiro ni thini twaria mwico kumagutha mahura kana bao ya Oliech kwanza twa mahurite humenda we no rutha ici tugicamania nao magitugire na makonia tugikuwa bao igana tete sasa na goinyanya sigikinya 16 ndiko twatigirwo thutha where we left behind politics tondu nginya Burkina Faso twamiguthagira guku no politics ya mufira Algeria twamiguthaga mathina Nigeria ni twamiguthaga by the way tucaguraga andu mena interest ciao ti interest cia mufira and it is sorry to say tondu nginya na administration ya tha ici ri tweciritie he handu ingi tutwara no ndirona akanira ithi muno hindira wina gukunja kunegena na kwirira andu tumaundu then kwina reality na waigira waigiro tigo gutiga twatigira ukomaga airport cia nefura rio handai ori wajira kwina kaguya kairite tutiari it is better hindira ngi Harambee Stars mathiaga iyo karuni mwahota 1-1 to decide nigetha decide anake arume magitindikana arugufira mwega tiji wene wakiragira magitindikana cheme gikuwa muthenya riu ni kuga ni me final tondu na KPA ni mahurire KDF playoff ya semi final mwena uri ungi no ru iyo ni ligi main twina Kenya Cup weekend ino weekend ino twina Kenya Cup gucanio cia rume cikwanjia round of 16 no cia iritu ikwanjia quarter final na irathakwo umuthi na rucio so umuthe ngucanio ya mbere gukorwo guthakwo thaa 3 A+ iyo cio ni mwana wa iretu meguthaka na Pipeline Nairobi Prisons mathake na Prisons Kenya arafu mwena wa arume KDF ithake na NYS GSU ithake na Bunge no ni irathakaga Division 2 I think na ira promotwo then kwina Equity Bank ithake na Eldowas rucio ri DCI igathaka na KDF KCB ithake na Post Bank Chema ithake na Kenya Navy Kapu ithake na Prisons ya Nairobi Beast ithake na APK nayo Prisons Kenya ithake na Trailblazers na Mbĩtĩka ici kirugurio ni turarikana federation yaugire ni kanya ga gukuria athaki aria nini me irabu-ini no matigiaga na kanya ga guthaka thiini wa Mbĩtĩka cia ligi because you know league is very competitive na irabu nyingi ithakithagia athaki aria mena umenyo no riu ici Kenya Cup ri no introduce any player agie na umenyo ucio exactly na ni uhetwo rutha rwa kugucia muthaki from any league from anywhere ona no ugire muthaki Brazil umurehe IBB squad yaku ya Kenya Cup for example anake GSU na GSU ni ona dirari playoffs cia semis ligi matirari kuo no riu thini wa Kenya Cup marauma mwaki ni magucitie muthaki utamathakagira kawaida uthakaga nja wa bururi Abud Chilchil mena Brian Meli mena mundu to Nicholas Matui uthakaga Rwanda na Simeon Kipkorir aingi ni nja wa bururi Chema makagucia muthaki kuma Uganda ugwitwo Daud Okelo makagucia ungi ugwitwo Talemwa Wellington wa Uganda na mena mundu ugwitwo Armstrong o Ezofa wa Nigeria Kapu aici ni thigari cia airport Brian Ochieng na Briton Orwa Omondi KPA makagucia Marino Oboke wa Uganda
na Enoch Mugeni athakaga internationally ni Mukenya. Prisons Kenya ikagira Elvas Makuto na Rollings Kisiangani. Prisons Nairobi mena mundu gutwo Den Mathenge, Eldowas makagwishia Kipchiba Bernard na Kenya Navy ina Dennis Kipkoech, Kelvin Kibet, Collins Kipkoech na Dominic Kipkoech. Trailblazers na magaitia hinya mweru kuma ku mundu gutwo Derek Kenyanjui na Raymond Okeo na Felix Oluoch. Ya turike na horo wa rafting. Ruhani wa gucene ciguko cigithako ciena mwaki. Turike na rafting nigetha mathani guthira marathina rafting tondu ici ngiri tutigutira na chenu tugacieka ate Friday no ingĩ niguo rafting ni mururumo mwe kana kereka rimwe ria World Series cia World Cup iragithira mbere kuria ruini rwa Sagana Kiharu county-ini ya Murang'a. Otogo tugite timu Kenya ikire na athaki makiria ma 30 maramenyitira itemi na twina mabũrũri 19 Kenya iho thiini na irambiririe muthenya wa ira afternoon na turakendekithia mumirire matiganite mwena wa iritu na mwena wa arume na makoragwo mathako mena ikiro itiganite kwena mamwe mathi feed mukuhura gataro muthi muikurukite horo wa speed kwena mangi metagwo across the river metagwo RX ni mwikireirwo tumaki ati kamaki gaka gacuhete oguo ri ubatie gutwara gataro gaku ugathiururuke na garingi hena kangi haha ugathiururuke metagwo across the river na hena mathi feed gutarirwo speed rirathi nayo tariri turona ria speed riu ni guikuruka speed na hakiri na mix ya kunyitithanio airetu na arume mwako mwiretu airetu eri na anakieri ikiro icio ru ithatu nicio irakihitaitanirwo mugakimatha point uraihu-ini ucio wa mita 300 ruini ru rwa Sagana mabage hau maikuruka makarekiria na haria kianda ru magakiongania point oro muthenya twakimenya Saturday akuria timu ya bururi ya Kenya yakirikia ikiri ni undu wa mundu hiyo toire ni point iheanagwo kana ni ndagika itaragwo ni point tondu wata guthiuruta macio across the river RX ugithiuruka hau wairo kamaki ga guthiurukithia gataruri ni ukuthira ndagika nyingi ringi gucinda mundu ungi wina umenyeru munene egukathiuruka na ruwa muno koguo horo wa ndagika horo wa falls irio gukirieti ringi he mundu ugipendurire uria gutabatie uria kapendo kabatie gukorwo gaikarite ringi he ndoneka uguo hena uthiurukie haria hatabatie so ni ura minuswo point ura murathie na ura urahuthia ndagika nini no guo urangatha point cia ngwendete mundu cio na thimu tari we mundu cio ura thimu could be ni gukinya kwa we mathaa mangi na muthako ni muthako mwega ni ugwati ni ugwati mundu angigwa ni ugwati ndigwicira ugikoni uyu gutubirari na nona mwina life jackets koguo ni kuga ona ungi thikirira ri na ni uyu gutubira ikiro by the qualification ya mbere no nginya korwo we mundu uyu gwitubira koguo ungigwa na wina jacket ino ri kamuira rescue team igukinyire ni ukorwo wageria gwithara ona gutuka ndungikirikira njui tasaka na gutiri na nyamu cia cikire no gwati ati wa gutharikira in case no wakigwa it's one of the safest sports cia guthakwo na nona ni mai-ini o maria makirikwo na munyaka uria wiho ni atiriri thirikari ni ria invest muno na tutaru tuingi koguo kurikania na ngucanio ici ni gutambio thini wa ma county especially kuria kwina njui na maria athaki magithakira mbeu njithi ni mendete maundu maya makiria Gen Z na koguo ni mweke kuria aria maragitwira uria na aria marawona tondu na ndirarikana tugicagura timu athaki mumite all over ginya Isiolo na Marsabit guka kugeria mweke wao koguo ni muthako mwega wa mbeu njithi wa kuthira tu hakiri na skills ciaku ugathondeka mugata waku wa oro muthenya tondu tuhire mwirori kanyaga gutuma nginya ndumiri ciake na twacithoma ri ndaturikie unjire weekend yaku ikoehana atia mathaa maitu ni mathira by the way ni ndagikewe mwe githinjire reke ni thome SMS ci haha ndikie ni twageithio ni Baba Njawa rauga no wa Spain Thumbi wa Nyeri nake rauga no wa Spain Githua wa Koine ni amugeithia na twina Simon Batia arauga ndimugeithie ni Simon Njihia wa Batia Eruiru Kimbo na he mundu uretwo Mburu Kinyozi arauga ni mwageithio ni Sami Baba Jose Dave mari kuria na Ivasha Kinyozi maratwirorera hau Kinyothi-ini ni ndarikia weekend yakwa ni ngukorwo oro guku ngisupport timu iria ndiranyita mbaru thiini wa Mbĩtĩka cia World Cup. Haya mundu very nice ni ndarikigo ndahota gukinya kuria rafting and then muthenya wa rucio ri nditwina topic tukoretwo nayo na mundu gwitwo General Choi wa Ithafethi na muthuri murato gwitwo Moses Gitau ni vice chairman wa kirabu ya KCB kia volleyball by then ni maikirio nja ngucanio-ini ici cirathia na mbere cia ligi ya KVF na mundu gwitwo Paul Merisho wa kuria A+ kana Maisha Mothers volleyball club na mundu gwitwo Margaret Wanjiru wa Mindful Kenya turari horo wa stress na mental health na athaki twari na discussion yo Saturday thiru twakona part 2 muthenya wa rucio
ikiraiha na ikire na andu na athaki na nyitite mena ciuria nyingi muno makiria ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria no thaki na wagi wa igĩna hĩndĩ ciothe mena timu na irabu irathaka wa mahinyĩrĩria mabatie gũkorwo magĩka atĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya kwanduka rũciũ thaa 10 nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ twĩna General Cohi wa Ithabethi. Ucio etagwo Super Lady mugura wa Karuiro na mundu gwitwo Captain Festus Lango na ndi jitagwo team manager Njoroge wa Githĩnji tuma na team kana team yo etagwo Mbĩtĩka Ihaaro-Inĩ tukwaragiria maundu megiĩ uhoro wa mathako na gũka no athoma maundu megiĩ uhoro wa mathako na team yaku tukamiendera hotani ni ndakwira gwatigara timu ithatu ni ikoiruka between rucio na Oke na nicio gatagati ka Spain ra mathako umuthi na Belgium rucio Sunday rucio ni gugikia gwakorwo na gatagati ka England magithaka na Norway na gucio ni gakorwo gatagati ka Switzerland magithaka na Argentina ciatigara inya nitukumenya icio tirainuka tondu rukahotwo semi final gatigwa githaka na baida tunainya hucio matikomba kuinuka no aya atatu heme kuinuka hihi no nitukamenya na tugakwira thini wa tabarĩra ya Mbĩtĩka Ihaaro-Inĩ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Friday TV ya kazi Njoroge wa Githĩnji.